Ũngĩmũthandaũre. Niĩ ona ta ndahikiri wangu wa makeri mũtumia ũyũ nĩahũraga ta mũinĩre karwĩmbo karĩa. Ũhikie ũke ũngonyorage ũkĩnanagia ndia ndĩroria kandahikirie ngarĩ ndũreharanagio mote wa mami wĩkaĩke gĩtanaita na ndumo maendeleo ya wanaume tũtharie njata ĩno. Aya, yani nĩ kũmomora aramomora gwaku ũyũ. Yes. Aya ndiburu nĩ mũcerie gũkũ gwakwa. Karibu sana. Mwamũkĩrwo haha nĩ Wanjiru. Yes. Na tũgeithie ageni Wanjiru. Aya, nginya twania gũkũ. Ah, twani nĩ mũcerie gũkũ gwakwa. Karibuni sana. Ai, gĩthaiga. Mambo vipi? Nolaheana chai? Ah, karibuni. Nĩ mũheirwo kĩndũ nĩ mama haha. Eh. Ah, kĩrĩ biũ. Aya, tondũ ona waithaka e gũkũ. Waithaka, kwerwo atia? Nĩ mũcerire i? Mama nĩ amũtuga kĩndũ nĩ mwakĩona mama? Twarĩa kanyama. Ah, kĩrĩ biũ. Wow. Wakenio mũno nĩ mũciĩ ũyũ witũ. Mwakenio nĩ mũciĩ ũyũ witũ i? Ũyũ kwĩna garden. Ah. Mwene garden. Tũtige wathi kĩoro gũkũ wa mũnyoro. Ona ũkũmatua. Kwĩ atumia ndimenyaga nĩkĩ mwendete kĩoro kĩa kwene. Mũthiaga nginya kũrora ũrĩa kĩhana. No nginya. Ũcio wanjĩra wera mũtumia ũyũ atĩa mataro marĩkũ? Ndagatigagwo. Ndamwĩra mathiage nake na ndagetĩkĩre gũtigwo, akũnyitagĩrĩre na make sure you grow. Koguo gũcera na mũtumia ti ũru. Ti ũru. Tũtindage nake. Hatakĩrĩ ũru. Githĩ tikĩo wamwetheire? Ndĩmugaga nĩko ndĩmũikarĩire. Mendaga aikarĩrwo nũ. Kĩrie bia. Ah, mami. Mami ĩ. Ah, kwerwo atĩa nĩ ũkĩmenyire ndĩ ndĩ gũkũ wa mũnyoro? Ona ndĩrenda ũgeithie mũnene haha. Ĩ Gacagua. Yũĩ, nĩ mami witũ. Kwerwo atĩa Wambote? Ah, nĩ ndakena mũno gũkũigua. Twĩna mwanake ũyũ waku haha. Ah, na nĩ ũmũrerete wega. Ũkamũrerera kanitha-inĩ. Ah, nĩ ndakena mũno na nĩ ngũkũneanĩra kĩndũ. We mami ndũkĩmenya mũgambo wakwa. Ndakũĩ. Twendetie andũ a Wanjiru othe. Rĩu othe maretereire matwarĩrwo mbia nĩ Wanjiru.